Ithuĩ nĩ mwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna mũmbunge wa Afrika irathĩro Kanini Kega na Kamau wa Kang'ethe. Rĩu reke tũingĩre ũmemerekia mũrĩhĩre no mũthĩ tũrenda gũthoma ũhoro wa kothi cia moko, makĩria cia kothi iria cia moko twĩraga cia thĩinĩ wa hospitality industry. Tũrũgamĩrĩirwo nĩ cukuru wa Amboseli Institute ũkoragwo kũrĩa Thĩka, na twĩna director wao ũgwĩtwo Helen Kibe gũkũ thĩinĩ wa studio. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, nĩ egũkũhe namba ciake nĩgetha tondũ ongoing kana nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na kuoya arutwo, nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria tondũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre kuma rĩu nginya rĩrĩa cirehanda thaa 3. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni kuma rĩrĩa twĩrĩgaine, no nĩ ũngĩenda kũnjarĩria, namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488, no ũgerere nginya kawaru. Ũmũthĩ ndaigua ndĩ sufficiently philanthropic. Message yothe andĩka, kĩũria gĩothe ũkũria, makĩria wĩ mwanake mwĩthĩ kana mũirĩtu mwĩthĩ ũrenda kũingĩra thukuru ya moko, anjia gũtũma kĩũria kũrĩ getha ngũrĩrie kũrĩ mũgeni ũrĩa ndĩ nake thĩinĩ wa studio. Kũhana atĩa, Helen? Nĩ kwega mũno, Gĩthĩnji. Na gũtirĩ na ũru. Ũhoro waku? Kwĩna thayũ. Kũrĩa umire Amboseli kũhana atĩa? Kwĩna thayũ, nĩ kwega. Na no tũragĩthomithia mawĩra ma mĩkawa na mũgendi, na no tũrathiĩ na mbere na kuoyana. Intake itũ nĩ hingũre rĩu ya July. Oh, ĩĩ. Nĩ hĩndĩ tũroyana. No ndå wanjĩrire nĩ mũkoragwo nginya na short courses, koguo nĩ mũkoragwo Tũkoragwo na short courses. Mũndũ ũngĩenda kũingĩra anytime, ũke uge rĩu niĩ ndĩrenda kũmenya kũruga kĩndũ kĩna, kana nĩ ndĩrenda ona mũirĩtu wakwa wa wĩra onio gũthambia nyũmba na gũthondeka nyũmba ikarage ĩ theru, ona kana we mwenyewe ũguo nĩguo ũrenda. Rĩu maũndũ macio mothe rĩu nĩ tũhingũrĩte. Haya, kau akĩrĩ kaũndũ kega. Tarĩu ũngĩenda kwandĩka house manager, arĩa twĩtaga house manager, kwĩ metaga maid, kwĩ metaga mũndũ wa wĩra mũciĩ rĩ, na nĩũrenda kwandĩka mũndũ rĩ specific, no ndĩmũrehe gwaku akorwo na ga tailored course kanini ka Kanini tu, no kuga kuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda menye gũthambia kana tũgũtĩirĩre ga course kanini ka mweri 1, ka mĩeri 2, ka mĩeri 3, ga thikũ 3, gũkũringana na ũrĩa ũrenda. No rĩu ona gũkĩhana ũguo rĩ, gũkĩrĩ course iria tũthomithagia cia thikũ nyingĩ. Mũndũ nĩ arenda gwĩka course ya food production, for example, nĩ arenda kũmenya kũruga, kana nĩ arenda kũmenya gũserve, kana nĩ arenda kũruta wĩra wa front office, kana nĩ arenda mone kĩoneki gĩake mũtũrĩre-inĩ wake nĩ atĩ nĩ agatuĩka supervisor kana manager. Koguo nĩ tũkĩmathomithagia kĩrĩa twĩtaga hospitality management. Koguo course icio ciothe ci on offer, na arĩa makĩrutaga wĩra wa ũgendi, kuonia atalii bũrũri ũyũ witũ kana mabũrũri mangĩ ũrĩa mahana, kũmatwara makonio na mĩkawa ĩyo kũu tũragĩthomithia ciana cikarute wĩra. Koguo maũndũ macio mothe no tũreka, na intake itũ ya July nĩ hingũre, no ĩrathiĩ na mbere, na tũgakiuga nĩ thengio nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũsapotaga, aciari arĩa matũrehagĩra ciana ciao tũmathomithie. Ĩyo ĩkoragwo ĩ confidence nyingĩ mũno, na we don't take it for granted, na nĩ tũmĩkaga sure atĩ mũciari atũrehera mwana wake nĩgetha tũmũthomithie nĩ a get value ya mbeca iria eka atĩa arĩha. Ĩĩ. Tareke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, na ndaiguaga gweta mwĩna kosi nyingĩ mũno. Kosi ici nĩ irĩkũ, by the way? Ngwambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, twĩna course cia hospitality management. Ũcio nĩ mũndũ ũcio wĩna kĩoneki atĩ nĩ nyendaga gũgatuĩka manager, kana nĩ nyendaga gũkaruta wĩra wa mũkawa nduĩke supervisor, agagĩũka agathoma all round, atĩ nĩ athomithio kũruga, nĩ athomithio gũserve, nĩ athomithio gũthambia, nĩ aheo management courses na supervision na gwĩka mathabu, ĩ tondũ mathabu namo me bata. Tondũ nĩ biacara ĩrakĩhũrwo, handũ hothe harahũrwo biacara no nginya hakorwo na mathabu. Ĩyo nĩ hospitality management, na tũmĩkaga at certificate level, mũndũ agathoma mwaka 1.5. Angĩenda gũthiĩ na mbere diploma level, akongerera mwaka ũngĩ 1. Ĩĩ, koguo nĩ ta kothi ya mĩaka 2 Nĩ ũguo. Mĩaka 2.5. Mĩaka 2.5. Haya, ĩyo nĩ hospitality. Ĩyo nĩ ya mũndũ tarĩu niĩ no nyende gũtuĩka manager wa mũkawa. Nĩ thomithagio kũruga kana? Ĩĩ, no kinya. No kinya. Nginya ngathomithio kũhũra nguo bathi na Ona kĩ na kĩ? Gũthambia na maũndũ macio mothe, tondũ wa rĩrĩ, ndũngĩhota gũ supervise mũndũ ũndũ ũtoĩ. No kinya we wambe ũmenye, nĩgetha rĩrĩa mũndũ ũcio agathiĩ, onakorwo nĩ gũkĩara gĩtanda rĩ, nĩ ũkamwĩra haha ndũnara wega, kana haha ndũnaruga wega, tondũ nĩ ũĩ. Koguo no kinya wambe ũthomithio nĩgetha nawe ũkahota gũ Ĩyo nĩ supervise. hospitality. Ĩngĩ, kothi ĩngĩ? Kwĩna food production, na food production rĩu nĩ purely specialized ũhoro wa ũrugi, ũrugi wa irio, ũrugi wa irio cia mĩthemba na mĩthemba, kũringana na ũrĩa rĩu curriculum ĩgĩtĩirĩtwo. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ traditional foods ici itũ, na by the way, traditional foods nĩ iratuĩka very common nĩ ũndũ wa emerging trends icio, ũguo andũ mena consciousness ya gũikara mũndũ ena health nĩ very important, na mau nĩmo maũndũ marĩa maratuĩka very important thĩinĩ wa thĩ. Andũ nĩ me very keen na kĩrĩa mũndũ ararĩa na kĩrauma ha. Ũkona mũndũ nĩ arenda marenge, ngwacĩ, ndũma. Bas, na ndũma ikwa. Na ikwa. Na no nginya irugwo ningĩ attractive nĩge tondũ tũtingĩkoretwo ikario wega itherũkio. Ndũngĩgĩcitukania atĩ ũtukanie ikwa na waru ũcoke ũciĩkĩre thubu. Kwanja kwanja arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ nĩtwendete kuongerera gĩthubu mũno. Gathubu. Rĩu no kinya ikĩrugwo wega nĩgetha ituĩke presentable. But also cuisines cia kũndũ kũngĩ. By the way, Kenya nĩ tũrĩ cuisine na nĩ weka wega nĩ kũgweta ũguo. Traditional cuisine, yes. Tukĩrĩ cuisine ta rĩu ona ũngĩkĩa andũ aya maikaraga kũndũ ta coast rĩ, indo ta biryani na pilau rĩ, na indo icio marugaga rĩ, that is our traditional cuisine. Ona mũkimo witũ no traditional cuisine, presentation nĩyo ĩmataga. Rĩu gũthomithio cuisine nyingĩ mũno o ũrĩa kũngĩhoteka. O ũrĩa kũngĩhoteka, kana nĩ cia China, kana nĩ cia Japanese, kana nĩ Indian, kana nĩ icio citũ traditional. Maũndũ macio mothe nĩ tũthomithagia nĩgetha mũndũ ũcio rĩu angiuma haha ona atuĩke nĩ athiĩ kũruta wĩra mabũrũri ma na nja rĩ, ena knowledge njiganu ĩreka atĩa, ĩkũhota ĩngĩmũteithia. Kũmũteithia. Haya, food production, hospitality, he kĩndũ kĩngĩ? Food service, irio icio ciarugwo nĩ icabagwo. Koguo no kinya abundithio atĩrĩrĩ, presentation ya irio ici rĩ, ũgũtwarĩra mũgeni atĩa, ũrĩkorwo wĩhumbĩte atĩa, ũrĩmwarĩria atĩa. Irio iticabagwo atĩ ta rĩu to tũikarĩte nawe haha njũke ngũkĩrĩrie irio haha. Kũrĩ ũrĩa icabagwo na maũndũ macio mothe nĩ Na ti ũke ũnjikanĩrie irio. Aca, na no kinya ũgĩcabu mũgeni ũkenete. Na iranyua nĩ mũritũ hana ũto witũ. Ĩni. Ona ũhĩtanĩtie gwaku mũciĩ kana ona wĩna hasira cirehagwo wĩra-inĩ. Aca, icio tige ona kũu. We wona warĩkia mawĩra maku nĩ ũrĩthiĩ ũgakĩoe marakara maku na kũu, tondũ andũ arĩa ũrandira nao rĩ, no mũndũ rĩngĩ ena pressure ciake, nĩ arabatara kũigua relaxed, na we rĩu oka harĩa ũrĩ no kinya ũmũtũme aigue nĩ aiganĩire. Na no nginya ningĩ ũthomithio ũndũ atĩrĩrĩ, wandarĩria ũru nĩ client ndikũmũcokeria. Aca, ndũngĩmũcokeria. No kinya ũrutwo gũkorwo atĩ nĩ ũrahota gũkorwo wĩ patient na ku understand client ũcio na gũtũma aigue e relax na mbeca ciake aigue nĩ ciahũthĩka wega. Haya, twĩna hospitality, food production, food service, he kĩndũ kĩngĩ twĩna tũtigĩte? Tourism courses. Rĩu acio nao nĩ andũ arĩa matwaraga agendi, akorwo nĩ kũndũ ta Masai Mara kana Mombatha kana Amboseli kana ona mĩkawa-inĩ yona, kana ta rĩu ũngĩrora counties ciothe kwĩna kũndũ kũingĩ mũno kwambĩrĩirio, ũkonaga akorwo nĩ kũndũ ta Embu gwĩ kũndũ andũ marathiĩ gwĩka maũndũ, Sagana, Nakuru, wherever. Rĩu andũ arĩa othe matwaraga andũ arĩa mathiaga makĩonagĩrĩria andũ kũu to nyamũ cika, rĩu kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũrendia, na nĩ wega ona counties citũ andũ mambĩrĩrie kũmenya ona kũndũ ta Kiambu rĩ, nĩ kũ mũndũ angĩthiĩ na aigue akena, tondũ tene rĩ tũrendagia traditional things, beaches na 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 na, na na, reserves. Na reserves. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno rĩu mokĩte andũ maragĩthiĩ makĩonagio, koguo maũndũ macio nĩ mabundithagio. Koguo ndĩ mwarimũ, ndĩ mũrutwo mwega. Twambĩrĩria na watwambĩrĩria kwĩna kĩndũ kĩretwo hospitality, hospitality, food production, production, food tuoka service, service, tuoka tourism. Tourism, na nĩ twĩkaga front office. Ah, nayo rĩu nĩ yake. Wanaingĩra ta rĩu ũingĩre handũ na wabici haha hanyu rĩ, ndakora mũndũ ũrĩa wani welcome, ndamwĩra ndĩrenda kuona Gĩthĩnji, a direct. Koguo andũ acio nĩ tũmathomithagia, aingĩ ao makĩrutaga wĩra mĩkawa-inĩ kana ona mawabici-inĩ, nĩgetha ona wathiĩ harĩa mũkawa-inĩ rĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩ kũ welcome arore kana nĩ wekĩirwo reservations, arore akorwo nĩ ũrarara, akũ allocate room ĩrĩa ũkũrara, akũ direct, akwĩre akorwo woka conference rĩ, mũcemanio wanyu rĩ wĩ conference room na koguo rĩu maũndũ macio mothe nĩ tũthomithagia. Na rĩu grooming etiquette, ĩ maũndũ ma mĩtugo ya ũrĩa mũndũ etuaga hĩndĩ ĩrĩa ũrandira na andũ, na rĩngĩ ta rĩu na kũndũ ta rĩu kũu mĩkawa-inĩ rĩ, andũ acio nĩ macemanagia na andũ a gĩkĩro kĩa igũrũ kana ona andũ matarĩ a gĩkĩro kĩa igũrũ. Kũhe andũ acio othe gĩtĩo na kũmatreat ũndũ ũmwe na kwaga gũtuĩka excited atĩ tondũ nĩ wonire mũndũ mũna rĩu ona ndwĩhota kũruta wĩra mũthenya ũcio nĩ ũrĩa wĩna excitement, just to treat people with respect na professionalism. By the mũkoragwo kũ? Nĩ kũ mũndũ ũraigua Amboseli agĩciria ngero kwa Amboseli mwena kũrĩa na kũu na Savo na kũu? Aca. Amboseli twĩ Thika. Thika taũni, na cukuru wa Amboseli ũkoretwo Thika taũni all through for the last 26 years. Ah, basi andũ nĩ makĩũĩ. Thika taũni rĩ, tũtirĩ taũni thĩiniĩ. Twĩ handũ hetagwo UTI. Ũgĩthiĩ UTI kũu nĩ industrial area, let's say that, and behind estate ĩtagwo Kĩboko kana next to Booth Extrusions. Wakinya UTI Junction umĩte taũni rĩ, ũgĩkinya hau UTI Junction rĩ, ũgũthiĩ ona bara ĩyo ya rami ũguo ĩikũrũkĩte, na rĩu nĩ ĩrekĩrirwo rami hakuhĩ yothe, koguo harĩa rami ĩrĩthirĩra on your right nĩ ũkuona Amboseli. Ĩĩ, nĩ deliberate gũkorwo mwĩna kũu thĩiniĩ? Nĩ deliberate, nĩgetha tũhote gũkorwo handũ hakiru hahoreru, tondũ gĩthomo nĩ kĩendaga mũndũ concentration. Rĩu ũngĩkorwo wĩ taũni kwĩna distractions nyingĩ, kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere. Nĩ wega gũ contain arutwo aitũ handũ hamwe harĩa ona nĩ kũraihu na taũni, matihota gũtinda magĩthiĩ taũni, koguo nĩ mekũhota gũka kĩrathi, mũndũ agakindĩria mũthenya mũgima agathoma ategũtinda akiuma, ona gũtirĩ tũtuka hau nja atĩ mũndũ nĩ agũthiĩ kũgũra kĩndũ hau nja kana ona airtime. Korwo ndũkũgũrĩte airtime yaku rĩu no ũkĩgũrire online. Na ndĩrwo mwĩna boarding facility kũrĩ mũirĩtu, mũndũ angĩrehe mũirĩtu kwanyu? Ĩĩ, nĩ tũkoragwo na boarding facilities o kũu within the school, na cia airĩtu, tondũ mũirĩtu nĩ sensitive makĩria, koguo nĩ twendaga magaikara kũu cukuru. Nĩ tũrĩ matron who is professionally trained wa kũmararagia, wa kũmaroraga, ona mũndũ angĩrwara aka make sure nĩ amũtĩkĩra kia, nĩ amũhe first aid na agagĩta na akorwo mũndũ nĩ arakĩenda gũtwarwo thibitarĩ, na nĩ marugagĩrwo wega. Yes. Ningĩ ona no marerugĩra ithe to pati ya kũruga? Aca, tio merugagĩra. O cia hwaĩ-inĩ. Ciao cia kũrĩa tio merugagĩra. Iria marugaga nĩ ici ciao cia kũlan, cia gũthoma. No icio magĩthomaga nacio githĩ to magĩcokaga kũrĩa ona ciahĩa. Toiti, nĩ to ĩkĩrĩrio njega. Haya, tareke njũrie kĩũria. Ũkoretwo wĩ wĩra ũyũ wa gũthomithia arutwo aya mĩaka 26. Koguo of course ciana iria ciokĩte 26 years ago rĩ, na iria ciroka thaa ici hena ũtiganu? Mũno. Hena ũtiganu mũnene mũno, tondũ wa rĩrĩ maũndũ nĩ macenjetie mũno. Mũrerere wa ciana nĩ ũcenjetie. Koguo ciana iria twĩ nacio, nyambe njuge atĩrĩrĩ, nĩ ciana expressive. Aigua kaũndũ ndangĩkira. Aca. Na nĩ ciana ciĩna knowledge nyingĩ, tondũ of course rĩu we are within the knowledge age nĩ ũndũ wa social media. Koguo rĩu ona ithuĩ tũkĩmathomithia rĩ, no nginya onawe ũkorwo wĩna knowledge njiganu, tondũ mwana ũcio nĩ arĩ gũ challenge kĩrathi, tondũ ahota gũkorwo e maũndũ maingĩ gũgũkĩra, na no nginya nawe ũkorwo wĩ mũndũ open nĩgetha mũkahota kũ interact ũtekũigua ta ũrairwo. Koguo wĩra wa gũthomithia rĩu nĩ ũrathiĩ ũtuĩkĩte a bit challenging, no ti challenging, ũrabatara mũndũ nake resilient na mũndũ wĩna open mind. Ona inyuĩ mũgathiĩ mũgĩcenjagia na maũndũ no kinya mũndũ athiĩ agĩcenjagia na mahinda, tondũ rĩu ona andũ aya tũrathomithia nao nĩ andũ different, marauma cukuru ona mĩciĩ-inĩ yao rĩ, ti ta ũrĩa ũtangĩaririe wĩyarie, ithuĩ tũgĩkũra ndũngĩyaririe, o nĩ maheagwo forums cia kwĩyaria, na it's a good thing. Haya, ũmenye mũrutwo ũyũ ona athoma rĩ, agĩũka gũ serve ndagakorwo niĩ ndika understand atĩ kũrĩa athomeire kana ũrĩa athomaga, ngenda kũmũ understand na ũrĩa arani serve. Yes. Na nĩ kũrĩ protocol cia gũ serve, na icio nĩcio ciĩtagwo employability. Atĩ ndathomera kwanyu rĩ, nĩ ngũhota gũkorwo no njĩtĩkĩrĩke market-inĩ. Ĩĩ mũno, na market ĩno nĩ yũĩ Amboseli wega. Mũno, tondũ one nĩ tũkoretwo kuo 26 years, na to gũkorwo kuo cukuru tũkoretwo tũkĩmĩkũria o mĩaka ĩyo 26, na to ũguo tu tũthiaga tũkĩ-improvaga services citũ, nĩgetha rĩu arutwo arĩa tũrathomithia rĩ, ta rĩu arĩa tũrathomithia thaa ici na arĩa tũthomithĩtie ta rĩu mĩaka 3 mĩthiru rĩ, they probably no makorwo marĩ ega gũkĩra arĩa twathomithĩtie mbere ĩyo, tondũ wĩra ũthiaga ũkĩ-improvagwo kũringana na maũndũ marĩa maroka, na ithuĩ tũthiaga tũgĩkaga research. Koguo employability ya arutwo aitũ rĩ, one, tũkĩaria ũhoro wa employability tũraria ũhoro wa kĩ? Tũraria ũhoro wa attitude. Mwana ũcio rĩ, aratĩki wĩra ũcio wake atĩa? Oka rĩ, nĩ ũndũ arenda, nĩ ũndũ ena ngoro yaguo, nĩ ũndũ tũkũmũthomithia atĩ no kinya ũkorwo wĩ passionate. Attitude yake no kinya ĩkorwo ĩ njega, positive. Na nĩũĩ no ũmenye attitude ya mũndũ na kũmũrora, no njũke haha gĩthĩnji ũndore, ai, mũtumia ũcio ndarĩ na attitude njega. Nĩ mũtuku. Rĩu attitude ya mũndũ nĩ very important, na nĩ tũgeragia kũmahingũra maitho nĩgetha mũndũ amenye atĩrĩ, improve your attitude, ruta wĩra na gĩkeno, wĩ passionate, ũkĩendaga ũguo ũreka. Haya, ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ knowledge. Tũkamahe knowledge ya maũndũ marĩa marabatara, no to ya gĩthomo tu atĩ skill ĩyo tũramahe, nĩ ya ũrĩa thĩ ĩikaragwo, Ũrĩa andũ maikaranagia, ũrĩa hospitality na tourism industry ĩ, tondũ o wĩra o wĩra nĩ ũrĩ mawatho maguo. Mawatho ma hospitality industry mahana atĩa, atĩ twacemania nawe haha no kinya ngũsmairĩre, ndingĩkũ ignore atĩ thiĩ hĩtũkĩte ũguo tu, I feel nothing. No kinya ngũsmairĩre, ngũrie, "Good morning, how are you doing? How was your night?" Maũndũ ta macio. Na gũkena. No, ũkĩrĩ na Na ũkona nĩ ũkonekaga nĩ ũrakenera wĩra. Ũrakenera wĩra ũrĩa ũraruta, nĩ ũrakenio nĩ ageni arĩa woire, nĩ ũrakenio nĩ maũndũ marĩa ũreka. Ti gũka tu kũruta wĩra tondũ wĩho, nĩ kũruta wĩra tondũ nĩ ũrawenda. Koguo rĩu tũkuga atĩrĩrĩ, employability skills icio nĩ very important. Attitude, knowledge and skill, mau nĩ maũndũ very important. Na nĩ assets, ta njĩra assets ta rĩu rĩrĩa wĩna kamũgũnda gaku kana nyũmba yaku, ĩyo githĩ ti asset? Asset ya mũruti wa wĩra wa hospitality nĩ attitude na skill na knowledge. Mau nĩmo maũndũ marĩa enamo, atĩ athiĩ kũrĩa arathiĩ, mau nĩmo marĩmwendagia. Number two, ũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ arabatara nĩ kĩ? Presentation. Wĩ presentaga atĩa? Na mau nĩ mũgũthomithia, mũthomithagia Ĩni. mũndũ. Wĩhumbĩte atĩa? Ũngĩũka umĩte na kũu atĩ watinda ũgĩthiĩ kũu magũrũ, iratũ ciaku ciĩna rũkũngũ, nguo ciaku ti hũre bathi, maũndũ macio nĩ important. Tondũ mũndũ atanaka amba no image ya mũndũ nĩ important. Ũngĩũka gũcavwo nĩ mũndũ na nĩ ũrona ndwara ciake ona ti theru, Ciĩna karũkũrĩ. Ũkwambĩrĩria gwĩciria atĩa ũhoro wa irio icio? Ta njĩra. Sawa. Kana nĩ ũrona njuĩrĩ yake ĩrũgamĩte ũguo, ũreciria ruo na hĩndĩ ĩyo ĩkũrugaga irio njuĩrĩ kũgũaga irio-inĩ. Maũndũ macio nĩ Kũu mũthomithagia important. mũndũ holistically. Yes. Nginya ũrĩa gwĩ present na kĩrĩa arendia. Ĩni. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgũthomithia mũndũ ũcio nĩ rĩrĩ, nĩ kwandĩka CV, tondũ wĩra nĩgetha wone rĩ, mbere ya ũrĩkinya kũrĩa ũrĩthiĩ kuona wĩra rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩambaga gũkwendia nĩ CV yaku. Koguo no kinya wonio CV yandĩkagwo atĩa, no kwĩyendia atĩa, na wandĩke ũndũ wĩho, ti maũndũ ma gwĩcirĩria, tondũ andũ thikũ ici marathiĩ intaneti-inĩ kũu online, Google, makona maũndũ, "I am a team, I'm a team, I'm a team player. player, I'm flexible." I am Twenjeanaga flexible." gũkũ ũguo, Anga tondũ kĩ. nĩ flexible. Ũgĩcoka agĩcoka gũka kũruta wĩra rĩ, maũndũ macio mothe ndarĩ namo, tondũ no gũkobia arakobirie handũ. Koguo CV also is presentation, is part of presentation and it's important. He mũndũ ũrakwĩrorera thaa ici, Helen, akaiga nĩ aigua nĩ wa mũconvince nĩ ekwenda kũrehe mwana. Ta mũririkanie mwĩha na namba yaku ya thimũ ĩrĩa angĩhũra nĩgetha aranĩrie na inyuĩ na akĩgĩe na mweke njĩra kĩrĩa nĩ ongoing. Ĩĩ, intake nĩ ĩrathiĩ na mbere ya July. Thaa ici nĩ hĩndĩ turoyana, na ithuĩ nĩ tũkenaga rĩrĩa andũ maroka gũthomera kũrĩa tũrĩ, tondũ nĩ tũmenyaga mũndũ ũcio nĩ egũteithĩka. Namba itũ ya thimũ nĩ 0720 663 860. Kahora. Okay. Nĩgetha andĩke. Ta rĩu nĩ ekaga atĩa, ĩgaga atĩrĩrĩ, rĩmwe gĩthĩnji nĩ mũheanaga namba ĩyo ĩteng'erete mũno. Ĩĩ, 0720. 0720 663 860. Na hũra ta rĩu no yoyo, ta rĩu twĩ haha nĩ kuoywo nĩ mũndũ. Ĩkuoywo, tondũ wabici ĩkĩrĩ hingũre. Okay, haya, reke tũthiĩ kĩndũ kĩngĩ. Kĩndũ kĩrĩa ngĩtwara mwana wakwa thukuru, tondũ ndĩraria rĩu ndĩ ta mũciari, he kĩndũ ngoragwo ngĩyũria. Mwana wakwa ndoĩ kũrĩa mĩkawa ĩno ĩkoragwo, ndoĩ mamaneja ma mĩkawa. Koguo internship no gathiĩ kũmũcaria, kana nĩ ndarĩkia atĩ ndakũnengera mwana rĩ, njoke ningĩ njoke ndĩmuoe ngamũcarĩrie kwa kũmũtwara internship? Aca. Mĩaka ĩrĩa yothe Amboseli ĩkoretwo kuo, nĩ mĩaka mĩingĩ, nĩ tũbomete relationships njega na industry. Koguo na twendaga ithuĩ tũgetha internship citũ nĩ guaranteed, tũketha nĩ tondũ rĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩwaigua nĩ tũkoretwo kuo mĩaka mĩingĩ, koguo nĩ tũbomete relationships na industry, na andũ arĩa me industry-inĩ nĩ matũĩ. By the way, Mamwe ona nĩ andũ amwe ma-manager. acio marutaga wĩra industry rĩu, amwe nĩ arĩa twathomithirie. Koguo na nĩ ũrakũhũrĩra thimũ akakwĩra, "Ndehera ciana igĩrĩ," kana? Exactly. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, we wĩ mũciari rĩ, ingĩkwĩra ũthiĩ ũgethere mũrutwo kana witũ kana mwana ũcio waku attachment rĩ, ũgũthiĩ kwambĩrĩria ha? Nũ ũĩ ũngĩmenya na kĩ competencies cia mwana ũcio nĩ irĩkũ? Tondũ we mwĩ mũciĩ, we ũĩ mwana waku, ithuĩ tũĩ mũrutwo, na nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ is good at na rĩu nĩgetha tũka match competence na skill na kũrĩa mũndũ arabatarania, kũrĩa skill ĩyo ĩrabatarania na kũrĩa mũndũ angĩ fit, tondũ no ũtware mũndũ handũ aremwo nĩ kũfit kuo nĩ ũndũ wa maũndũ mbalimbali, nĩ ũndũ wa nĩ tondũ andũ matihananaga. No ngũtware attachment Nairobi, tondũ nĩ ndĩramenya kũu nĩ ũkũfit, nĩ ũkũhota speed ya maũndũ ma Nairobi. Kana no ngũtware attachment Mara, tondũ nĩ ũkũhota gũthiĩ gũikara kuo mĩeri 3, ndũrĩ na handũ haragũthumbũra, ndũrĩ, ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ mwega, na nĩ ũkũhota gũikara kũndũ kũu. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno tũroraga tũngĩkanyita mwana ũcio, tondũ nĩ tũikarĩte nake mwaka mũgima kana mĩaka 2.5, nĩ tũramũmenya wega atĩrĩrĩ, ũyũ twatwara handũ hana nĩ ekũhota kũfit. Na aciari rĩmwe nĩ marehaga thĩna, makauga, "Ĩ, mwana wakwa ndegũthiĩ kũu." No tũkauga atĩrĩrĩ, we ndũramenya kĩrĩa kĩratũma tũgũtwarĩre, nĩ ũgateithĩka thutha. Rita rĩrĩ no ũigue ũtegũkena, tondũ rĩngĩ nĩ wauga nĩ atwarwo kũndũ kũraihu, no kũu kũraihu athiĩ rĩ, twamũtwara nĩ tondũ nĩ tũramenya wona ona athiĩ kuo no arĩcoka one wĩra kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Haya, kĩũria kĩngĩ ndĩrona gĩkĩũrio haha, na nĩ ciũria ndĩratũmĩrwo nĩ mwĩroreri, ndĩroria atĩrĩrĩ, kaingĩ nĩ ũrathiĩ ũgakora ciana cia rĩu nĩ irarema aciari mũno, no atwarwo thukuru, angĩkorwo kũndũ kũrĩa aratwarwo thukuru nĩ ekũhota kũmentwo wega rĩ, akagĩra nginya mũciari akoragia ũũ, no mwana ũrĩa ndamũreheire, nginya niĩ ndamũrehagĩra tarĩ kũmũtera gũte mwana. Nĩ ma. Nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo mentorship program, na nĩ tũtĩkaga mentorship programs citũ seriously, tondũ nĩ tũmenyaga atĩrĩrĩ, arutwo aya twareherwo rĩ, nĩ mekũbatara kũgaidwo. Ithuĩ twamathomithia rĩ, nĩ tũcokaga, tondũ rĩu nĩwaigua twĩna relationships nyingĩ na andũ aingĩ a industry, ona kana andũ arĩa tũyaine, tũgagwĩta tũgakwĩra atĩrĩ, "Gĩthĩnji, ũka ũbundithie ciana ici gũtũmĩra social media," tondũ ciana citũ ciaingĩra Instagram na TikTok na kũndũ kũrĩa kũngĩ, matiramenya atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ macio nĩ makoragwo na kĩndũ twĩtaga footprint, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngambĩrĩria gũthiĩ kwa gũcaria wĩra rĩ, ngĩũka gũkũrehera CV, ũkamba gũthiĩ social media handles-inĩ ciakwa wone maũndũ marĩa nyandĩkaga. Kwanja tani rĩngĩ arakahandĩkĩtwo gĩtheri media kanitagi. Bas. Acoke oke kũria wĩra haha. Arabu? Ndikũrakara ndamũrora. Ona nĩ ũkũmenya rĩu ũyũ ndingĩandĩka. Mũkawa witũ ũrumĩtwo nĩwe wandĩkaga savage. Exactly. Acoke oke kũria wĩra kũ? Rĩu rĩ, nĩ twendaga kũmabundithia maũndũ ta macio, hũthĩra social media yaku, tondũ mũndũ no athiĩ ona mĩaka ĩngĩ 5 thutha arore nĩ atĩa wandĩkire, wage wĩra nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini, na tondũ ndwarĩ na knowledge ĩyo. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, presentation, CV writing, ethics, maũndũ ma ethics, ũrĩkuaga atĩa rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, wĩ mũndũ ũngĩhokekeka, atĩ wona watigwo akorwo nĩ front office, ageni moka 5, nĩ ũkũregister othe 5, ndũkuoya 2 wĩyandĩkĩre, ũmetie tũbeca na kũu kando. Ĩ tondũ maũndũ macio no makĩhanĩkaga, kana andũ moka kũrĩha harĩa kaunta-inĩ, marĩkia kũrĩa irio ciao, ũkamarĩhia excess, kana ũgakĩoya mbeca imwe ũgaikia mũhuko. Ona mũgeni angĩriganĩrwo nĩ kĩbeti. Bas, mũgeni angĩtiga indo ciake rumu rĩ, ndige thaa yakwa, ndige earrings ciakwa, ona kana mbeca rĩ, agĩũka nĩ arĩcoka gũcikora. Koguo maũndũ macio nĩ twĩtaga industry players nĩgetha mamahe perspective, tondũ mena experience, nĩ ma experience maũndũ maya, nĩ moĩ ũrĩa gũikaragwo, mamahe insights na perspective ĩyo, na also makaform network ya andũ arĩa ona ciana icio ciũĩ, tondũ matigaga mamahe namba ciao. Ũngĩenda ũndũ mũnahũrĩra, nona rĩu mũndũ ambĩrĩria kũgĩa na network, hĩndĩ ĩmwe tugaga atĩrĩrĩ, Gĩthĩnji, it is not what you know, it is who you know. It is important to know people. Na karora nĩ ũramenya. Networks ciĩ bata, tondũ nĩ ibomaga part ya net worth yaku na wealth yaku. Tũgĩtara maũndũ marĩa wealth, tũtige gũtara mbeca tu. Andũ arĩa ũĩ nĩ ta gũkorwo na bank account, tondũ mũndũ ũcio nĩ arĩgũteithia. Haya, hena kĩndũ kĩngĩ. Andũ aya, arutwo aya mũmaheaga igerio irĩkũ? Arutwo aya tũmaheaga igerio kũringana na course ĩrĩa mũndũ areka. Nĩ tũkoragwo na course to begin with, ithuĩ enyewe nĩ tũmaheaga evaluations continuous, ĩ tondũ no ithuĩ tũrakĩmathomithia, no nĩ tũkoragwo na external examiners, ĩmwe yao nĩ KNEC, Kenya National Examination Council, ĩ tondũ tũkĩrĩ o gũkũ bũrũri-inĩ na tũrĩ andũ patriotic, na nĩ tũkĩrĩ na examination body KNEC. Ũndũ ĩrĩa ĩngĩ nĩ City and Guilds. City and Guilds ĩkoragwo UK. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ ICM, onao makoragwo UK, na ĩyo ĩngĩ ĩtagwo BTech, nayo ĩkoragwo UK. Icio nĩcio igeranio iria tũheanaga. Na nĩ njĩtĩkĩrĩku atĩrĩrĩ, Nĩ atĩ ndathomera wĩra wa mũkawa Amboseli, ndingĩthiĩ Dubai nyanji kũrĩa we kothi ĩno tũtiramĩtĩkĩra? Aca, nĩ njĩtĩkĩrĩku thĩ yothe, o kũrĩa guothe ũngĩthiĩ kũruta wĩra, tondũ mostly, reke ngwĩre Gĩthĩnji, ona certificate cikĩroragwo, kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo na bata mũno nĩ kana ũguo certificate yaku ĩrauga no ũhote gwĩka. Ah, yeah. Tondũ twanona andũ aingĩ, mũndũ ena certificate njega Anyitĩte ĩ na kĩ, no wamũhe wĩra rĩ, ndahota kũruta wĩra ũrĩkũ. Koguo kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo na bata mũno nĩ skill ĩrĩa mũndũ enayo, nĩgĩcoka ĩgĩcoke ĩbakwo na kĩ, na certificate. Nyamũ ici ndirekaga research ngakora kũndũ mwĩna trips na excursions, nĩ ndũ? Trips, tũkoragwo na trips cia mĩthemba mĩthemba. Objective ya trip rĩ, ta rĩu, tondũ ta rĩu kiumia kĩu kĩrathirire arutwo aitũ mararĩ trip Mombatha. Ona mũndũ angĩthiĩ Facebook-inĩ itũ na Instagram, nĩ ũgũkora mbica icio. Trips icio, objective yayo rĩ, ũndũ wa mbere ũkoragwo arĩ gũthoma, tondũ rĩngĩ rĩ, ndakũrĩire Kiambu na no korwo na ndirĩ ndathiĩ Mombatha. One, ĩkahe exposure ya gũthiĩ Mombatha, kuona utalii wa Mombatha ũkoragwo ũhana atĩa, ũgacera, tũkamatwara magacera mũkawa kana mĩkawa, makona mũkawa ina real setup, magathiĩ kũndũ ta reserve kana park ta Haller Park, makona nyamũ ciĩ Haller Park, magathiĩ kũndũ ta Malindi na magathiĩ. Rĩu that is the first objective, nĩ gũthoma. Objective ya mbere, ya kerĩ nĩ just fun, tondũ college should be fun. Yeah, okay. Eh? Maka enjoy mũndũ e thukuru. Maka enjoy mũndũ e thukuru, nĩgetha akaririkanaga, rĩrĩa ndathomaga Mũcere niĩ nĩ ndathire Mombatha, nĩ ndathire Mara, anga nĩ twathire Embu, nĩ twathire Nanyuki. That is the next objective. Haya, kĩũria kĩa mũico, tondũ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria rĩ, tatarĩria mũciari bata wa kothi cia moko, tondũ kũrĩ meciragia atĩrĩrĩ, atĩ kothi ta ĩno gĩthĩnji athomeire ya kwandĩkwo na thiti na tainĩ ĩyo kuo, no no ũngĩrora haha twĩ na Kamau, no ũngĩrora andũ arĩa angĩ mena gũkũ thutha nĩ waingĩ. Rĩu rĩ, kothi cia moko nĩcio irĩkũria bũrũri ũyũ, na nĩ wega tuge ũguo, tondũ rĩrĩ, ta rĩu gũkũ mwĩna Kamau tu mũrĩ erĩ rĩ, no handĩkwo mũndũ ũngĩ, githĩ spaces icio itiagĩthira? Nĩciathira. Nĩ andũ anini mũno mangĩhota kũiganĩra mawabici-inĩ. No korwo no aciari arĩa mekuo na andũ arĩa mekuo bũrũri ĩno, no tũhote gũthomithia ciana citũ kothi cia moko, nĩ tũrĩkũria bũrũri, tondũ mũndũ ũcio ona akorwo ndegũthiĩ kwandĩkwo rĩ, no ambĩrĩrie kawĩra gake, arugage irio akĩendagia, arugage keki akĩendagia, ambĩrĩrie wĩra wake wa kuonia agendi, na twĩna aingĩ mũno tũthomithĩtie, mũndũ agathiĩ akambĩrĩria kambuni yake, akambĩrĩria gũtwara agendi Mombatha, Mara, kũrĩa kũngĩ, akĩmonagĩrĩria, agekũria. Rĩu ũmwe angĩkũria haha, ũrĩa ũngĩ ekũrie harĩa, githĩ ndegũkĩandĩka mũndũ ũmwe na ũrĩa ũngĩ andĩke mũndũ ũrĩa ũngĩ? Githĩ bũrũri ndwakũra? Nĩguo. Kaĩ bũrũri ũkũraga atĩa? Andũ othe matingĩiganĩra wabici, na wĩra wa moko wĩna bata mũno, tondũ skill ĩyo wona warutwo nĩ yaku, nĩ asset yaku, ndĩrĩ kũndũ ĩgathiĩ, na ũgũtũra nayo na ĩgũtũra ĩgũteithagia, ũgũtũra ũrĩagĩra wĩra ũrĩa wathomi. Wathomire. Wathomire. Ndirikania kothi ici ingĩ, twambĩrĩrie na hospitality. Ĩno mũndũ athomaga kahinda kaigana atĩa? Hospitality management nĩ mĩaka 2.5. Akorwo ũreka diploma, akorwo ũreka certificate nĩ mwaka 1.5. Haya, food production? Food production nĩ mwaka 1.5. Ĩyo ngũheo kĩ? Ũkũheo diploma in food production, 1.5 years. No akorwo ũreka certificate, again nĩ mwaka 1. Nayo food production ũnjĩrie nĩ kũruga na kũharĩria irio icio? Ĩĩ, kũharĩria na kũruga. Ĩĩ. Haya, hena ĩno ĩngĩ rĩu ya food service. Food service nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũserve irio kana ona Nĩ rĩu andũ arĩa twĩtaga waiter, ah, nĩo tuonaga mũno. Yes, Ah, nĩo waiters, tũkoranaga ah, nĩo nao. mũkoranaga nao gũkũ, nĩo muonanaga nao, tondũ nĩo makĩrĩ na gũkũ front. No gũkĩrĩ arĩa marugaga na kũrĩa thutha. A food production makoragwo na gũkũ thutha. Ĩni, makĩruga riko. Nĩo rĩu a producer. Marĩkia kũruga makanengereria nao magaserve. Kũrĩ arĩa nao wagĩthiĩ handũ nĩo makũwelcomemaga, acio tio mekaga front office. Na kũrĩ mũndũ ũgĩthomaga maũndũ macio mothe matukanĩirwo na makongererwo management courses, marketing, maũndũ ma human resource management, nĩgetha mũndũ ũcio matukũ-inĩ marĩa egũthiĩ na mbere na kũruta wĩra rĩ, agakũra agatuĩka supervisor, agakũra agatuĩka manager. Niĩ njikarĩte na mwĩroreri na kĩndũ kĩrĩa tindaga akĩnjũria, mwĩkũ na namba yanyu ya thimũ, kĩu gĩtiũragio, ũiguaga mwĩre acokere namba ya thimũ. Twĩthĩka harĩa ũguo hakuhĩ UTI. Wakinya UTI junction, ũthiĩ na rami ĩyo o ũguo ĩthiĩte, ndũgathiĩ na mwena wa gwa cibũ, ũikũrũke na rami o ũguo ĩthiĩte kinya rami ĩyo njerũ ĩrekĩrirwo hau. Wakinya harĩa mũico wa rami ĩyo ĩkinyĩte, ũngĩrora on your right, Amboseli Institute nĩyo nyũmba ĩrĩa ndaihu mũno hau. Ũngĩkinya hau, no woe boda boda hau UTI, kana no ũthiĩ magũrũ, nĩ handũ mũndũ angĩthiĩ magũrũ, kana mũndũ angĩkorwo ena ngari yake nĩ gũkĩ drive. Namba itũ ya thimũ nĩ 0720 663 860 kana 0732 539 762. Rĩngĩ. 0732 539 762. 0720 663. 860. Haya. Na mũndũ no athiĩ website-inĩ itũ, www.amboseliinstitute.ac.ke. Ũngĩthiĩ ũingĩre website-inĩ ĩyo rĩ, nĩ gũkũ direct kũrĩa ũgũthiĩ wĩke application. Nĩ tũroyana, intake itũ nĩ open thaa ici. Nĩ tũroyana andũ arĩa mekwenda gũthoma diploma courses, certificate courses, short courses. Na twaugire last time gũtirĩ mũndũ ũgũaga kĩgeranio na gũtirĩ mũndũ tũtathomithagia, tondũ rĩrĩ wona Ndũkamakio nĩ grade yaku. Ndũkamakio nĩ Mũndũ grade yaku, tondũ hena progression. Ũngĩũka wambĩrĩrie artisan ũhĩtũke rĩ, nĩ ũgũthiĩ certificate, ũhĩtũke, ũthiĩ diploma. Koguo ndũkũgia atĩrĩrĩ, he ndirĩ na C. We wona wakorwo wĩna D rĩ, ũka wambĩrĩrie artisan, ũthome o kahora o kahora, ũkĩprogressaga ũgĩthomaga ũguo. Nĩ mũtũthomithĩtie tũtikagĩa na mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wĩtagwo Gathangi. Gathangi aranjĩra ona nĩarenda gwĩ volunteer gũthomithia, nĩekaga mentorship on culture shocks na kũ-interact na people from different races, naki naki naki. Nĩ mũthomithagia mũndũ ndagagĩthiĩ ndakerwo ta rĩu wĩrwo, ta imagine wĩrĩtwo mũrutwo waku nĩwe ũgũthiĩ kambuni ici nene, acoke akore celebrity wa thĩ yothe ndege-inĩ, anjie nginya kũmaka nginya freeze aremwo nĩ kũmũserve. Aca. Nĩ tũthomithagia maũndũ mana to gũthomithia tu. Kũrĩa tũma exposaga rĩ, nĩ matũnganaga na andũ ta acio, na tondũ nĩ makoragwo mathomithĩtio atĩ ndũngĩtuĩka that excited kana ũgĩe na guoya. Confidence ĩyo kwanja nĩyo kĩndũ kĩ, it's one of our themes rĩrĩa tũrathomithia, tondũ nĩ tũkoragwo na themes cia maũndũ marĩa tũgũthomithia. Kũgĩa na confidence ya gũkorwo atĩ ndũnetigĩra, you are not shying away, ningĩ you are not getting over excited atĩ tondũ nĩ wona mũndũ, ũkorwo wĩ calm na gũtreat andũ na gĩtĩo. Ĩni tondũ no agĩkorwo hau one Brendan na amenye Brendan nĩ wa Tahidi High, kana one Mike Jenga ke kai ambe kũmaka. Rĩu rĩa mũico, he kĩndũ nderwo ngwĩre atĩ nĩ mũraruta wĩra mwega. Mũndũ ũretwo Lucy Gĩcimbi ũcio nĩ akena mũno. Rĩngĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, mathaa maitũ nĩ mathira. Njoke njoke ngũrie atĩrĩrĩ, ingĩkorwo itarĩ na mbeca ciothe, ngĩndĩ na tũbeca tũnini na ndĩrenda kũrĩhaga kidogo kidogo rĩ, mwana wakwa nĩ egũthoma? Ĩĩ, nĩ egũthoma. Rĩu nĩ tũkoragwo na ũhoro ũcio wa mũndũ agoka ũkeyaria, ũkarĩha tũnini, ũgathiĩ na mbere na kũrĩha tũnini. Nĩ tondũ ti andũ othe mũndũ angĩkĩhota kũrĩha mbeca ciothe oro rĩmwe. Nĩ hakoragwo na mũbango ũcio. No gũka gũka warie na andũ arĩa makĩrutaga wĩra kwa accounts na wĩ commit atĩ ndĩrĩrĩhaga mbeca cigana ũna o mweri kana o wiki 2 kana o kũringana na ũrĩa mbeca ciaku ciragĩũka, nĩgetha nake mwana athiĩ na mbere na gũthoma. Ndĩrogeire tata wanyu. Ĩ, tata Etagwo Wambui John. Arauga atĩ Wambui? Wambui John ĩra ũcio nĩ ageithio nĩ tata wao. Okay, ndageithĩka Wambui. Haya, na ndacoka nderwo atĩrĩrĩ, good morning, my son athomeire Amboseli for 2 years, agĩtwarwo attachment kũrĩa Fairview na Panari, ũmũthĩ arutaga wĩra Kempinski. Arabu I'm a proud mother, so tina mwene Nyahururu. At least ndona mũndũ na ngĩakanjũria nĩ mũgũkĩaranĩria nake. Ĩĩ, nĩ akenire, nĩ mũkenu ũcio, nĩ a happy Nĩ client. tũkenaga mũno rĩrĩa twaigua clients aitũ maigua ũguo, tondũ nĩ tũmenyaga nĩ tũraruta wĩra ũrateithia. Ĩ tondũ to gũkĩruta wĩra, nĩ kũruta wĩra ũkaigua you are proud of what you're doing, tondũ ona waumagara na kũu, wacemania na kũu Kempinski na kũrĩa kũngĩ, ũkamenya wĩra ũrĩa ũraruta nĩ mwe. Nĩ mwega. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, arutwo arĩa tũthomithagia, tuoya kĩrathi, 80% ya andũ acio nĩ maabsorbagwo industry-inĩ. Koguo tũtira struggle na kuga atĩ arutwo aitũ marĩkia macukuru nĩ maraga wĩra. Ithuĩ tũtiugaga nĩ tondũ matiraga. Na ũhoro ũcio wothe wambagĩrĩria na kĩ Amboseli nĩ yũĩkaine. Amboseli internship nĩ guaranteed, Amboseli ĩna arutani ega, na Amboseli ĩna rĩtwa rĩega. Mathaa maitũ nĩ mathira. Nĩ wega mũno ndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na wacoka ũthiĩ ũgeithanie Thĩka. Ngũgeithania. Asante. Na mũrĩgĩũka gũtũcerera Thĩka kĩnyuaga cai. Nĩ sawa sawa, thank you very much. You're Tuma na welcome. mũndũ ũgwĩtwo Helen Kibe. Helen Kibe akoragwo e director kũrĩa Amboseli Institute, na tũkwaragia ũhoro wa kothi cia moko na makĩria cia ũgendi na mĩkawa ũrĩa tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ thukuru ũcio wa Amboseli Institute. Hau nĩ tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ. Niĩ ngomba gũikĩria na handũ-inĩ ha kuru yote yothe ya Inoro rũcinĩ na Michael Kamau wa Kang'ethe, tũkwĩra good morning, tondũ thutha wa kahinda gatarĩ coho nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ na ngũcokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 o rĩngĩ, na ngwĩre na gĩthũngũ good morning. Thank you. Asante.